Etagwo Tigoni Gesha County ya Kiambu Roreri aikaria kuo ciuria na maoni ne cioke namba itu SMS ni 22488 gwenda kuruta wira muno wa guthikiriria rucini rwa muthi twina Patrick Garuya niwe wathurirwo ni andu a Tigoni Gesha ari MCA wao amarugamirire amatetere norie ciuria handu-ini hao thini wa bunge ya county ya Kiambu. Tuli nake studio githeka muno MCA Patrick Garuya na karibu sana Inoro TV. Thank you muno governor 048. Thank you. Thank you. And we are your silent followers. No wega. Leo ni na family yako na ndo itu. Nitugufuataga muno. Eroreri marito makwa gitagwo Patrick Garuya. Neni MCA muthure wa Tigoni Gesha Ward. Tigoni Gesha Ward thini wa Limuru sub county. Na tukoragwo na sub location ithathatu. Twina Gesha sub location, Kabuko sub location, Dingati sub location, then twina Manjiri sub location, Red Hill na Tigoni. Kugu hiyo niyo Gesha Tigoni Ward. Yes. Good. Na by the way, ogethina farere ya thibitari ya Tigoni ile. Na farere umaga banana. Aya na farafara eno ege ya Red Hill. Ruko guothe ni kuo gwetagwo guo kana. Guothe ni gwa kwa tondu thiete ukakentimia wacoka watiniri hare njira ya guthie na Golders ugagicoka twakanite mwena uria wa rugo wa ugithie na laini twakanite na cianda batite tukahakana nyingi na Limuru East nyingi mwena uria wa Gesha kienda biu tukahakana na Nyathuna mwena uria wa rugo tukahakana na Muguga mwena wa ithwiro tukahakana na Limuru East na Limuru Central kugu oditu nene ugu na ndakiona ni kundu kuhoreru wewe ni handu hakiru wega hau mutugatiri kiongo wa ACK ya Kabuko na muthuri murata waku muno witagwo Loft BK kana kife wa Nyanjora na mwanake wendagia nguo hare Limuru witagwo Yori na riu wa mwisho ni mwanake wiho koragwo kuria murimo witagwo Kiruthia wa Apollo neguo manjirie ngugeithie muno na me mitambo iria ni makwendete na ni diehards ya ngugo thank you muno amukire ngeithi ciao ndamukira ngeithi cio thank you muno muhesh orenge karibu sana asante Kiambu guikaire atia kurathi atia kuri assembly Kiambu kwena thayo kuri assembly na juge nituthiete na mbere tukirutaga wira uria twathurirwo ni andu turute ni tondu wira wa MCA ni muhuthu muno tondu wira witu ni kindu gitagwo oversight, representation and legislature. Yes. Na itanaguo horo wa Kiambu muthenya wa Friday ni twari na mucemanio na mutongoria witu wa bururi wa our deputy president Mugatheri Gathe wa Gachagua jamba itu ya ruriri na ni agitwitire na kire kiratumite atwite ni tondu kwina maundu maingi muno thiini wa kirima maundu megie njohi cia kulevia na njohi na ndawa cia kulevia riu ni twagititwo nigetha tugie na mikakati yoria tuguka na mawatho ma ku regulate njohi icio cia ibango na maundu macio ma drugs. Good. Haya riu ri ndenda utwire atiriri tondu ni gwikoretwo kundu guku kuma mwathurwo niguo Kiambu ni tuonete MCAs magikararania na governor ni tuonete andu megwitwo CEC amwe ma gitiga wira kana makihera mawira-ini mao urona tariki kirathi na mbere Mheshimiwa Garuya MCA wa Tigoni. Thank you muno. Uria ngwenda kuga ndita MCA muthure wa UDA thiini wa Kiambu kuri na so many interest na gukirio na andu makiambitie kuonania wendi wao wakituika governor in the year 2027 na riu no tugithurite ciama ingi kure tondu to UDA twathurirwo kwina andu atano mathurirwo na Jubilee kwina andu ana mathuritwo kinya nominated kwina andu atano atujibebe rĩu gũkĩrĩ na ciama nyingĩ and
interest igikoragwo cie tofauti na nä ngwenda kwamba gå komenti na njuge atä ta rä u nä mwerä two haha he må ndå wokire haha mä tambo-inä na akä mwä ra å horo wa municipality na akä mwä ra atä gå tirä na atä mbeca icio ciatuä kä te atä nä ira atä mbeca citå cia municipality nä irehera ngwenda kuga å cio ti å horo wa ma tondå ithuä wä ra witå ta mbunge nä gå thondeka å ndå umwe witå tå hetwo nä katiba ya Kenya nä gå thondeka mawatho koguo ngwenda kuga municipality cikwo ithathatå na nä wega therie atä twina through the leadership ya governor wa Matangi nä tå hotete kå gä na 6 municipalities na ciĩho it is gazetted na itirä irakanjwo nä president tondå nä wagä rwo gå kanjwo horo wa municipality na every municipality nä kwamå kä ra milioni 300 ta ithuä tarä muru nä tå gå teithä ka må no tondå tå ranyitanä te na rari na rä u rä rä a rari yatuä ka municipality on its own nä tå kå hota kå gä a na mbeca citå cia rä må ru kä rä a å rona kwä mbara kana maå ndå mau å raigua nä tondå andå maramenyerete gwä ka maå ndå no hå thä re rä twa in a short way no rä rä a gavana arokire nä agereti gå streamline maå ndå kå rehe maå ndå mathiä na njä ra ä rä a yagä rä ire na rä rä a hä ndä ciothe karima kahingå harä a kamũberethi kahingå harä a andå hihi marakĩonaga kanyamå kana mbeca cia kando no må haka andå mambie kå ruta mbara na andå mambie kuona rä u ta karima kau kahingwo rä u må ndå wakiuga rä u ndendå watå hingä ra haha na ithuä no twä kä rire må cere wothe tä ri koguo nä kä orona kwä na mbara koguo mbara hatirä atä å ndå å ngä rä u nä andå maraiga tondå nä enda gå tå hingä ra harä a rä tå gå gä kä ra må cere wothe tä ri må ndå wothe ndagakä mbere rä u nä kä orona kwä na tå bara tå but nä wega njä re andå na ndä mamenyithie o å rä a tå ugire tondå twathurirwo twä 6 piece kuma president kinya MCA tukera andå o rä president arathiä akiugaga aheo time rä na nä nguona arä fair tondå tingä kiuga ona MP kå ndå guothe mathi maraiga tå tihotete gwä ka maå ndå tondå tutirä tå rakä na stability ä yo rä u agä korwo president nä arahoya heo time rä onake gavana witå wa Kiambu rä niä ingiuga heo time tondå ena kä oneki na nä ma bona Kamau tondå niä ngä rä kwä ra na nä ngå gä kwä ra å guo rä na niä ndä wa assembly ndä wa executive rä niä nä nyonete må thuri å ena kä oneki gä a Kiambu nä tondå kuma rä rä a må thuri å aingä rire nä a streamline te maå ndå na akarehe maå ndå magathiä å rä a magä rä ire nä tondå so far nä tå hotete kå gä a na a new shape ya Kiambu ta rä u å ngä rora ta icio ya wä kä re wa maå ndå rä nä garå rå kä te na ukona maundu ni marekwo na njira tofauti ukira uria gwekagwo mbere ukiringithania na ke kana ukiringithania nao ukiringithania na the previous regime riu ugakora wikire wa maundu ni tofauti tondu tha ici kwina a lot of accountability na andu ni mara value time na wira ni undu twariku ngaruia ucenjetie ungeheana ngerekano yaguo uge ati hindi ya governor ng'ania gwakagwo riu hindi ya governor wa Matangi kurekwo ni undu uriku ucio ucenjetie na muingi wa Kiambu ukaguneka ukona haha wa Matangi ni amaokoa taru ongirora for example guhe na issue ta ya thibitari initially urathio gakora thibitari tene andu matira they don't care taru kwina outcry nene muno te ya dawa na andu thiini wa thibitari cia thirikari na nä twä rä gakå raåcira tå gatwara ndawa nyingä må no thä inä wa thibitari citå ciothe no thiä å gacoka å gakora bona Kamau ndawa icio twacitwara thibitari na nä ngå kå he kinya example ĩmwe ta kå rä a Gatũndũ South ndawa ciatwarirwo hwainä å cio ciathiä hwainä ciaikä rwo thä inä wa system hwainä igä coka ikä rutä rwo må rango wa kando igä twarwo thibitari ya igegania rä u suppliers cia mena in collaboration na andå arä a mekå thä inä ndawa ikarehwo na nä ciarä hä rwo no igacoka ikarutwo thä inä wa Gatũndũ South igatwarwo thibitari ya igegania na ikũrĩhwo all the same rä u kä rä a gavana ekĩte nä kå hinga marima kä rä a ingä kwä ra kä a mbere gä a bata må no gä kä kä te rä tarä u nä tå rathiä te kå rä a Ndarugũ
ũngania wa mbeca tondũ ndĩ wa committee ya finance mbere mbeca ironganagio nini mũno ũgakora mũthenya ũmwe kũronganio 120 no thaa ici nĩ kũronganio every day 350,000 rĩu ũgakora revenue collection thĩinĩ wa Kiambu nĩ ĩcenjetie na njĩra nene arabu aruti a wĩra tondũ nĩ kũrarĩ na so many ghost workers nĩ kũrarĩ na ghost workers 2,550 na andũ acio othe mararĩhagwo nĩ koba ya thirikari kĩrĩa ingiuga gĩkĩkĩte tofauti rĩ kinya kĩndũ gĩgwĩtwo wage bill tarĩu gavana akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari akorire bill akorire pending bills ya 7 billion and he has been able to clear that tũtigĩtie 3.9 billion na arafu thaa ici andũ arĩa marasupply tondũ ngĩrĩ na ũndũ ũcio na nĩ tũrona rĩ andũ marasupply Kiambu makarĩhwo within 14 days hatirĩ thirĩ rĩu arora maũndũ mau rĩu gavana angĩheo time hanini rĩ maũndũ marĩa mothe enamo nĩ ekũhota kũruta wĩra na kũhingia haya nĩguo haya good reke tũke rĩrĩ harĩ CECs matikiumĩte na njĩra nene mũno acio nao nĩkĩ no kwehererio mũnyũ acio reke ngwĩre gavana rĩrĩa okire rĩ na nĩ wega you give credit where it's due nĩguo gavana oka ndabutire andũ wĩra tondũ kũrakĩrĩ na andũ arĩa makĩandĩkĩtwo nĩ Kabogo angĩ makĩandĩkwo nĩ Waititũ na angĩ Nyoro gavana wa Matangi rĩrĩa arokire rĩ aritĩinirie andũ acio othe na ũkĩmenye o mũndũ nĩ akĩrĩ mĩkĩre yake ya mawĩra koguo cici acio othe ũrona makiuma rĩ makĩandĩkĩtwo nĩ previous regime na tondũ he ũrĩa maramenyerete gwĩka maũndũ na njĩra ciao rĩ rĩu gavana oka na new measures na njĩra nditũ na cia kũgatha rĩu mũndũ akona rĩu this is too much for me ati kũgatha tarĩu ona hena cici ũmwe no ndikũmũgweta arĩ na mawĩra merĩ arendaga arute wĩra ena mawĩra merĩ ndikũmũgweta haha ndigakĩambia gũbuatwo kĩwatho no eho ararĩ na mawĩra merĩ nĩ CEC Kiambu na nĩ mwandĩke kũndũ wĩra kũndũ kũngĩ na aratuire kĩtu gũkinya the previous regime no nĩgetha rĩu thaa ici tondũ gavana nĩ oka naiga mũndũ no must akaripoti wĩra tene na no must wĩra ũrutwo ũrĩa wagĩrĩire marambia gwĩka atĩa ũguo acio othe ũrona makĩthiĩ kana makiuma rĩ nĩ arĩ mararĩ kuo in the previous regime mũndũ akona rĩu haha rĩ haha ndihota gũthiĩ na mbere na kĩ na method ĩno yarehwo kana maũndũ mũtaratara ũyũ mwerũ woka na gavana wa Matangi rĩ niĩ ndihota gũbuata haya nĩ twaigua koguo hena mawatho merũ moka hena mũtaratara mwerũ woka wa kũruta wĩra warakaria kana watura andũ amwe mona mũrigo ũcio nĩ waritũha angĩ nao nĩ kamũnyũ maramenyerete angĩ nao nĩ kamũnyũ tondũ kaba tũkerana kama mũndũ aramenyerete kamũnyũ ũgathiĩ ũkarũma mbeca cia mũingĩ ũgathiĩ ũgeka tũmaũndũ twaku twa kando tondũ kũrĩa kaũntĩ Kamau reke nguĩ kwĩna andũ makĩte manyũmba manene mũno na mbeca cia wĩici wa kaũntĩ na nĩkĩo ũrona tũracoka na thutha rĩu rĩrĩa gavana aiga tũmarima tũu tondũ nĩ athiĩte ahingĩte rĩ nĩkĩo ũrona kinya kwĩna mbara no atĩrĩ mheshimiwa Garuya CECs aya kana mawaziri aya ĩtũnyũmwa mathorimire no ithuĩ twamathorimire mũtioĩ marĩ hĩndĩ ya Kabogo hĩndĩ ya Waititũ hĩndĩ ya Nyoro well kĩrĩa tũkĩmathũrima tũroraga kĩndũ gĩtagwo competence kana mũndũ ena wĩigĩrĩrĩki kana ena capacity na rĩrĩa twamathũrimire na tũkĩrora CV ciao na tũkĩona thĩ nĩ magĩrĩire rĩ tũtiendire kũmenya kana mũndũ ũyũ yarutagĩra tondũ andũ othe nĩ a Kiambu kana andĩkĩtwo nĩ Kabogo kana Waititũ kana Nyoro as long as we wa Kiambu na wĩna capacity na wĩna qualifications tũkĩmahe wĩra rĩu rĩrĩa mũndũ akĩheo wĩra rĩ akĩmenya agĩũka ũrĩa arakĩmenyerete rĩ akora rĩu nĩ kwagatho na nĩ kwahingwo rĩ tondũ ndũngĩkorwo wĩna mawĩra merĩ bwana Kamau ũcoke u expect atĩ thirikari nĩ gũgũtwarithia kĩ rĩu andũ aya nĩ matarera andũ atĩ he tũrima tũrahingirwo na mũndũ akiuma tondũ ndekwenda kwĩra andũ ũguo rĩ akahũria rũkũngũ na akaima na ũru mũingĩ haya nĩ mĩeri ĩrorete 8 kuma twamũthura he ũndũ we ũngiuga gwaku Ngeca tigo nĩ Ngeca gwĩkĩtwo nĩ gavana tondũ
rimwe nĩ nyona andũ magĩkaha makoria barabara makoria mbeca cia natharĩ mapolytechnic marĩa me rungu rwa governor we nĩ wonete ũndũ wĩkĩtwo Kiambu nĩ governor wa Matangi ihinda rĩu rĩa mĩeri 8 nĩageretie tondũ ũrĩa ngugĩte o mũndũ nĩakoragwo na mĩtaratara yake na nĩ hĩndĩ tũraingĩrire thirikari we are 6 month old na njuge initially tarĩu bara cia Kiambu gabara ga kilomita 4 karahũthagĩra mirioni 25 no ũrĩa governor ekĩte nĩ tũhotete gũcekio nyamũ ciĩtagwo units na ũguo nĩ kuga tũkagĩa na macini cia kũruta wĩra okorwo nĩ ta gwitũ Gesha Tigoni tũkũrehe matinga na indo ciothe icio rora na andũ tũcoke tu identify na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrathi na mbere tu identify kware ya thirikari cia kaunti tondũ ciĩkuo tũkenja mahiga na tondũ twĩna macini na indo ciothe cia thirikari titoria gabara kamwe karakagwo atĩ wacoka ũkarũgĩra wakora gabara kagĩtigake rĩu tũrenda okorwo nĩ macini cioka Gesha Tigoni bara iria ciothe ciĩkũu igekĩrwo maramu kana igekĩrwo mahiga koguo no njuge na indo icio ciothe nĩ iprocurĩtwo na twĩna macini icio ciothe ona gwĩ kũndũ kũrathiĩ na mbere na njoke njuge ũhoro kinya wa ICD tarĩu Gesha Tigoni ward already nĩ gũtendetwo irathi 6 cigwakwo kũu thĩinĩ wa Gesha Tigoni ward na 2 nĩ irekwo renovation koguo kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere rĩu kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ andũ magĩe na wetereri na matũhe taimu nĩgetha tũhote kũderiva na kũrutĩra andũ thengio Garuia take gũcokia hau ha machinery nĩ thirikari irakabara kana nĩ contractors nĩ amarakabara ici of course thirikari tukagĩetha materials na kĩndũ gĩtagwo machineries then contractor akaheo wĩra ũcio tondũ ndaigua woiga atĩ mũkũruta kware cia mũingĩ etigua na matinga nĩ ma mũingĩ ona engineer no wa mũingĩ koguo yani county nĩyo ĩkwĩyakĩra bara ciao na indo ciayo nĩyo nĩgetha rĩrĩ tondũ ũngĩrora mbere kilomita 1 ĩrakagwo na mirioni 25 rĩu tũrenda thaa ici kilomita 30 ciakagwo na mbeca icio na tarĩu gwakwa bara iria irabatara maramu nĩ kĩndũ kilomita 25 cigane rĩu ũkore kĩrĩa tũrenda kũreduce nĩ wastage tondũ kũrarĩ na a lot of wastage na nĩkĩo ũrona county ĩgũrĩte macini ciothe nĩgetha bara iria ciothe ciĩna thĩna ciaima Gesha ithiĩ Ndia ithiĩ Limuru Central ithiĩ Limuru East na ithiĩ Bibilioni nĩgetha tũkorwo issue ya bara nĩtwarĩkia ndũkuona mũndũ wĩtagwo contractor arĩa methaa mawĩra ta macio matikũmũhũra mũno rĩu nĩkĩo ũrona kwĩna mbara nyingĩ ũguo tondũ andũ aya mahe ũrĩa maramenyerete gwĩka maũndũ tarĩu ndĩraroraga tondũ ndakwĩra ndĩ wa committee ya finance ndĩraroraga ngona maũndũ marĩa ũrona atĩ mũndũ aroka gwĩtĩkĩra imũrĩ ũkona biũ nĩ wĩici direct na nĩkĩo ũrona tondũ rĩu maũndũ mau mothe nĩ mahingwo na governor nĩ iga gũthiĩ na mũtaratara na raini rĩ ũkona rĩu ombanĩrwo nĩ andũ othe akombanĩrwo nĩ contractors akombanĩrwo nĩ bloggers akombanĩrwo nĩ everybody akombanĩrwo nĩ andũ arĩa marenda itĩ tondũ na kũrĩa thĩinĩ wa county kũrĩa assembly kũrĩ ona andũ maraheana mbia kũu nĩgetha ma destabilize Kiambu county mekuo nawe Garuia nĩ wonete mekuo ona toima ofea nĩ gũkwĩra they are people very powerful marabandia andũ marabandia MCA cia kũu Kiambu nĩgetha mahũre governor ndĩrakorwo ũguo niĩ ndĩ mũikari wa Kiambu assembly rĩu ta ithuĩ tuoneka twĩna tondũ wa mbere reke ngwĩre Bwana Kamau niĩ nyendaga gũkorwo na mũsimamo ndingĩ criticize governor na tondũ ndia criticize president witũ tondũ tũramũhe taimu rĩ na nĩkĩo kinyarĩra mũndũ gwĩtwo Raila amũhe taimu arute wĩra rĩ rĩu nake governor rĩ hena so many forces outside internal and external forces cimũmbanĩire rĩu mũndũ wothe oneka ta arasupport governor kahũrwo tarĩu ũmũthĩ ngũtinda ngĩrumwo mĩtambo-inĩ ũteti wa Kiambu ũteti wa Limuru nyũmbanagĩrwo biũ Bwana Kamau tondũ andũ aya marenda rĩrĩ tũtindae tũkĩhenania but it is high time twĩre andũ ũhoro wa ma na tũmere Kiambu kĩrĩa kwĩna kĩo nĩ interest
to kwĩ mũndũ ũrenda gwĩbanga atĩ arenda gwatuĩka gavana rĩu no maciambie kũdestabilize Kiambu na maheanĩte mbeca nyingĩ mũno, and we have that evidence. Marahe our fellow MCAs. Ĩni we ũrĩ waheo? Niĩ wa mbere ndingĩheo to makiuga ndikĩrĩ mwana wa ũregani, niĩ ndĩ mwana wa thirikari. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũsupport thirikari. Aya. Thirikari ya William Ruto na ya wa Matangi. Nĩ ũrĩ wa approach ũrĩa kanyamu nĩgetha ũhũre? Of course. Okay. Ĩni. Ũkĩrega? Ngĩrega. Aya, nĩ ũrĩ wona acio angĩ makĩneo? Of course. Ndakũra twĩna evidence. Nĩ ta mbeca cigana mũndũ heo nĩgetha ahũre? Kwĩna mbeca nyingĩ ta rĩu ũgakora ngiri 50 ũguo. O mũndũ? Ĩni. Ĩni. Yeah. Rĩu mbara ĩno ĩkuo rĩ, there are so many interested parties. Ndĩrenda ũcokere o rĩngĩ ndikerwo nĩ niĩ Ngaroiya MCA wa Tigoni. Are you saying atĩ MCAs a Kiambu nĩ compromised? Kwĩna amwe ti othe, kwĩna amwe. Okay. Na nĩkĩo ũrona rĩu mbara ĩno ĩrathiĩ ĩnenehete. Kũngĩkwo atĩ akorwo nĩwe ũrio nĩgetha kũhorere na wĩra ũrutĩke? Nĩ ndeguo ũgĩsupport President William Ruto, ũgĩsupport governor waku wa Matangi nĩgetha marute wĩra tondũ 2027 ĩ haraihu na ndĩrĩ haraihu. Ĩtiguo mangĩheo time no marute wĩra, mangĩimwo time no kũritũhe. We weciria kũringana ũrĩa waragi na andũ a gwaku Tigoni Ngeca, wĩta mũtongoria wa wĩta mũndũ wombirwo nĩ Ngai ta ũrĩa onani na mwĩra ũrĩa ritu wombirwo, njĩra njega nĩ ĩrĩkũ ya kũhorere wĩra ũrutĩke? Niĩ ũrĩa ingiuga na ingĩendekithia nĩ andũ magĩe na wetereri, nĩ tondũ ta rĩu ona kũrĩa gwitũ Ngeca nĩ nyambĩtie kuona andũ mambĩtie kumĩra atĩ rĩu nĩ itĩ maretha cia 2027. Rĩu ũkona andũ nĩ ta ũkorwo andũ makoragwo naguo tondũ rĩ twathurwo na tũtininĩte mĩeri, rĩu mũndũ nĩ ambirie gũteng'era. Rĩu kĩrĩa niĩ ingĩra andũ othe arĩa mũndũ wothe wĩna interest ya gĩtĩ nĩguo agĩrĩirwo eterere, wĩra wake nĩ gũtake note. Agatake note. Mĩaka ĩrĩ yathira rĩ nĩ makahota kũheana kĩndũ gĩtagwo scorecard. Thaa icio na scorecard ũgĩtuĩka atĩ nĩ kũihũria rĩ mekũihũria zero. Tondũ hatirĩ nĩ ta mwana mbona Kamau atĩ mwana nĩ aingĩra class 1 ũcoke subject mwana ũcio kĩgerio kĩa 8. Kana it is not possible. Kana form 1 ati umweke kĩgerio gĩa form 4 gĩa KCSE. It is not practically possible. Mwana oni agĩrĩirwo eke attachment eke practical second do. Rĩu na andũ nĩ mareke wa Matangi na time ya gwĩka continuous assessment test kati eke end of term eke do magacoka meke atĩa no rĩu marenda kũmũmakĩra kĩgerio atathomete. Na ithuĩ noguo na ithuĩ ground tũrekwo rĩu twaheo time tondũ na noguo kinya president arauga rĩ we shall be able to deliver. Mũtige kũmakĩrwo kĩgerio mũtathomete. Tũtathomete. Aya ayo na mbũthĩ reke tũcoke thibitarĩ. Gwaku nĩ kũrĩ thibitarĩ? Gwakwa kwĩna thibitarĩ igĩrĩ, kwĩna Ngeca Health Center Ngeca nĩ level 3 na kwĩna Tigoni level 4 ĩrĩa kĩrĩ COVID center no rĩu nĩ ratigire na nĩ cokete no mũkũu andũ no macoke kũu nĩ tũigire ũhoro wa COVID nĩ twarĩkie tondũ nĩ kũrarĩ na stigma ĩyo. Okay. Haya ndakũria kĩũria kĩu tondũ Mbogu ya Kiambu aranjĩra atĩrĩrĩ. Public hospitals in Kiambu are dirty. They lack medicine and basic equipments. Taru Kiambu Hospital, there drugs, there wheelchair. This is a major departure from how Honorable Kabogo left Kiambu had a vibrant health sector. Ogarigithania thibitari umuthi Kiambu tita hende ya Kabogo. Niguo Mbogu aranjĩra. Gĩcoki kĩu kĩa Mbogu bona governor 048. Aũrĩa ngwĩrire kwĩna also the issue of sabotage. O kũrĩa thĩinĩ wa thibitari rĩ kũrĩ ona andũ mara sabotage. Tondũ I'll give you a good example. Taru thibitari ya Kĩhara kwagũrirwo macini ya hinya mũno nĩ mũndũ gwĩtwo governor nĩgetha wone sabotage ũrĩa ĩroka. Na macini ĩno yagũrwo rĩ mũndũ mũkũu thibitari okire hwaĩ-inĩ agĩtinia waya na harĩa thutha nĩgetha macini ĩrĩa ĩthũke nĩgetha andũ acio mena thibitari icio rĩ tondũ there are so many interest agĩtinia waya nĩgetha macini ĩno ĩthũke rĩu ũrĩtũmagwo tũ clinic tũ twĩna kũu. So that is what is happening even in our
hospitals Ni to sabotage. kwena andu mena tu clinic na kuja na tu pharmacy riu nyamu ici cia piki cia thirikari ni mekwaga wira koguo kiria kwena kio ni internal sabotage na nikio urona governor ni undu wa kwensure maundu mau mothe ni mehera arekirie thibitari ciothe cia Kiambu CCTV riu CCTV no bona governor ni guteithia ri tumenyage mundu taru rucio ni daima ha ni turathi tigo ni hospital ni turathi na committee ya health ukirora situation ni thibitari ona water view riu kiria governor ekite ni ekirite thibitari cito ciothe cia Kiambu na ni wega andu mamenye nigetha tukamenya mundu uri utararuta wira tondu kuu kurekiria andu mandikitwo kuhata gutiagire uko kwina gikombo na Kamau ni turari handu acio kuhata ni turihite andu kuu dagitari ni mararihwo nurses and everybody riu aiko mundu arahota kuruta wira ri tutiguko na option tiga kumaikia ja Thengio ngaroria ndenda tuikerie na mĩario ũyũ waria nĩ nguonete ngathĩti ya ũmũthĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na akiuga atĩ thĩna mũnene ũrĩ nginya na aruti wĩra kũnyitanĩra kwagagia thirikari ici cia county no tũtanathiĩ break rĩ we ũrĩ kamĩtĩ ya finance Kiambu rĩ no heaga aruti wĩra medical cover kana makavetwo ate yani mandu awira andu awira mbere marari na NHIF maratwarwo ko then thutha ũcio rĩ tondu na NHIF nĩ turahũthagĩra na mbere thutha ũcio tũragia na nyamu ya mua ya insurance ya mua na purpose ya gwĩka ũguo rĩ nĩ ku-improve miturire ya andu acio to nao no andu ta ithuĩ mua nĩ ya mua nĩ just an insurance company iretwo mua any other na hatirĩ mahĩtia tondu rĩ tiga hihi andu mendaga gũkorwo na fitina rĩ mundu wothe nĩ akoragwo na medical cover na insurance cover na taru na nĩ nyamu ĩyo nĩ ekirwo tendering tondu ni kwakiri tondu of course ni gwithiaga nigetha to improve services ciothe Kamau nigetha andu ya mandikwo ni county magie na hinya wa kuruta wira ri onayo karora masirahi mao tondu hatire bata nyingi mundu ni arwarire taru ya NHIF bona Kamau he maundu itakavaga urathi wakora ringi gitanda ndukurihirwo oko ni ta kuhurwo mbica na maundu ta mau na tondu governor na bata na andu akeri no must aige andu ake in a condition that it's going to be conducive nigetha mundu ndakegwatie ati ararwarire araga gwatendwo kana arahuthira mbeca na medical na bill koguo ri insurance ni tenda ni ciaikirio andu matende and it was in the public it was open tender lu andu mundu wa qualified ri ni ucio na niwe wakeirwo wira ucio na process ile yothe yagirire ya tendering ni afuatirirwo thegio we nigetha tuikirie mbogua we Kiambu ciana waiganira ni mbogua kundindikite na ciuri icio cieri ekwenda ngurie warora MC ya Kiambu tondu ni kimoe ni mutindanagia na waingi ao ri no ngoro ito yothe ri ni andu ta miaka igana uguo kwena kuma hena youngest few mwanake murata wako witagwo Wanyuto waweru wa Komathai is 26 na gukiri na muthuri ugwe kindu tuge 70 koguo range niyo no majority riu ni ithui kuma age bracket ya 30 to 45 ni waingi yo ashuru ni waingi 30 to 45 that is not the majority kwene youthful MCAs ado vibrant na wega wa bunge no ya Kiambu ri kwina andu mathuritwo hindi ya kabogo maracokire na gwacokire andu atano na gukiri andu marari in the second assembly andu 11 na riu gukiri na ithu turagiukire first timers koguo twina combination ya assembly ithatu andu atatu riu nikio rona tungigathi turaim tondu ara he uria mamenyerete gwika hindi ya bunge ya hau na ya keri na ithu riu tungigathi turaimu ri nikio rona kwina that friction mugakora muingi mware mokoraimu nie nguragia nigetha amenye atiri
ihenya rĩrĩ rĩa kũngania mbia rĩ nĩ rĩake no rĩu ndiakĩona thakame harĩa hiũhĩire angĩkorwo maraheo 50 mwĩroreri nĩ tũracokereria tũraria cia Kiambu. Goga kana fall armyworm ni igumĩire ũrĩmi wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Goga ingĩaga kũrorwo kũrĩ oro tene nĩ ithũkangagia mbembe ciaku na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha. Nĩguo ũtorie Goga ũrabatara kũhuhĩrĩria Belt SC480 maita merĩ. Ihuhĩrĩria rĩa mbere rĩkagwo rĩrĩa wona kĩgunyũ na rĩa kerĩ nĩ thutha wa thikũ 14 kuma ihuhĩrĩria rĩa mbere. Huhĩrĩria Belt SC480 mũigana wa 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ kana 8 ml harĩ oro ĩka mathaa-inĩ ma rũcinĩ kana hwaini. Belt CS480 nironeka grofeti-inĩ ĩyo gũkuhĩrĩirie. Belt SC480 rĩu nironeka na ithimi cia 250 ml. Ai na gimeno no ikarire muno wena gakane kanini ongerera ngima man. Hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Twina mugunda Juja wa 595 na Joska ni 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hindi waingĩrire ndege ngethia Amerika we nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America gutihana ũũ ani haisa I watch you you know Iwa kuria kanite ya kwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe Ni undu uri kwa gucangire muno America Heho nansimi heho ya America ikire yakija Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, gũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Warie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo. Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tuthuthurie na tuthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩkũkiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Jenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Good, thank you muno ntwacoka rĩngĩ rĩera-inĩ studio twina Patrick Garuya MCA wa guthurwo itura rĩgwĩtwo Tigoni Ngesha rĩrĩ thĩinĩ wa Limuru county ya Kiambu turacira cia ũkũria wa matura. Garuya ngero ngũgeithia muno mheshimiwa na mũndũ gwĩtwo Winnie wa Limuru Country Club arajira we nĩwe MCA wake ũgeithĩke muno mũndũ ũngĩ nake akanjĩra nĩ ũracira na nĩ ũracira wega na nĩ ũraruta wĩra mwega. Ngwĩre congratulations nĩ Beatrix Mentor wajira ngwĩre ũguo nĩ ũndũ wa kwaria ndeto ta ũrĩa citari na ndũ gũtinda waroneka ũmenya we ũraria ndeto cia andũ mutindanagia nao na akũrĩa assembly na kũrĩa gwaku Tigoni. Hihi Garuya
ni maundu mariku we mwenyewe wita MCA wa Tigoni ungiuga wajetie urateithia andu namo kana andu marateithika namo akuria Tigoni rä mundu no ne ukitu koguo Tigoni wona ta gutari thina na ringi ni kuri ni nyonaga kuhana kumeremeta nyona kuhana utonga wa machani mahua mashamba he maundu mwenyewe initiative cia kureka kore Tigoni toguo iga bona Kamau wini ni mwana wakwa ni tuthaka nake golf kore Limuru Country Club na njuge Tigoni gesha igaanitio maita meri Tigoni ni andu aria magiathaga bururi to ni andu aria Ngai akirathimire na kuongeza ni kore tungikiuga riu kwa mwananchi wa kawaida njuge andu acio mo Tigoni to makiri na mbeca ri ni tunyitanagira nao tondu ni wega you give credit where it's due. Yes. Ni ngoretwo na bona Kamau ni tukoretwo na incidents nyingi muno cia andu kwiruta muoyo makiria boy child tondu ta last year gwitu gesha Tigoni ni turari na cases 89 cia thuri kwiruta muoyo na mwaka uyu ni tukoretwo na 18 taru iyo heka mwana ndathomithagia to ndakire mwarimu itana kiingira siasa karerutire muoyo riu nie ni ngoretwo na mubango na ni ngoretwo ngicokaniriria andu a matura na mweri mweri mwe June ni bangite ukorwo na kirira wiki ria tukorwo na athuri othe na anake na tukigie na kirira tugie na boy talk andu meiturure tondu urathi wakora taru wabici yakwa ni ugiuka wa muthuri akwira uria kihuritwo ni mutumia mukari riu ukona athuri ni marasafa muno riu maundu maria ni jehotete gwika ndita ngaruia ni ngoretwo na mubango ni ngoretwo na ni njoete inyuthi kana thiri baba inyuthi atatu na ni tuthiurukite nao thibitari citu cia gesha na Tigoni na tukenja arwaru acio makoragwo kuu na tondu ringi matirakihota aria mundu ringi ni athire akiadimitora igikara mweri riu ni thia ngoya kinyuthi ngariha inyuthi icio magathi makenja andu acio airitu nao magathi magathondeka atumia acio njuiri na ni ngoretwo na mubango wa gucerera andu aria akuru na andu aria mena mawathe ni ngoretwo na program ya kumahe irio ni uria itatindaga nie ngitangatha tondu maandiko maria matheru matwiraga weka undu naguo kuku ndukareke kungikomenya kwa amenya niguo riu nie ni thiete na ngahe atumia aria akuru irio na athuri akuru na ni tuthiaga na ni ndina ikundi cia andu ethi tuthiaga nao tukahurira atumia acio nguo tukamaturira ngo na angiona tugathi tukarima kuu niguo na nie ngakiriha na kiacio na iritu acio na andu aya mena mawathe kana people that are abled differently tugakimagurira irio tugakimahe miringiti na nguo so that is what I've been doing on individual capacity. Asante thegi muno Patrick Garoya MCA wa Gesha Tigoni mundoraji mwalimu Eston kuma mwayarajira mheshimiwa Garoya ena abudhi wega muno jabanire kuweka continuous assessment test atari arekithio kigeranio kiria kia muisho tondu ndungekithio kigeranio kia muisho wekithio kigeranio kia undu tathomete na turi hau ha githomo ri ndaririkana githomo kia nathari giko kimoko-ini manyu niguo gavana areka atia kana mureka atia muri tatongoria Kiambu wa mbere kurora mwana wa nathari namba 2 mwalimu wake itondo hani mwana na mwalimu njuge tondu ni wega kuhe oria njugire ni hindi tureka kindu gitagwo formation of the government njuge Kiambu niyo ya mbere thiini wa Kenya yothe kugia na kindu gitagwo ECD Act kana mutaratara uria uri tondu ndirio committee ya education bona Kamau na ni chairman wa legal and implementation koguo uhoro wa mawatho na katiba na nduri icio ni ngoragwo ndiroreire wega ngaigatire ndi mu member wa education nituragire na bill ya ECD na every ward governor taru so far ni afagite gwaka irathi 78 cia ECD in our wards na then uhoro wa kwandika arutani kwina mubango ucio wa kwandika arutani
Joke njuge uhoro wĩgiĩ ECDE governor nĩ athiĩte an extra mile. Ũngĩrora the previous regime nĩ kwarĩ na feeding program ĩgĩ crash ndimenyaga ya crashire nĩkĩ. No thaa ici ciana igĩcoka cukuru tondũ nĩ wega mamenyerĩ. O mwana nĩ arĩheagwo itumbĩ 3 days in a week. Koguo rĩ haha hena andũ erĩ mara benefit. Hena mwana ũkũ benefit nĩ ũndũ wa itumbĩ na hena supplier tondũ nĩ tũkũrehe our local people. Andũ ageca tigo nĩ mũndũ wĩna ngũkũ ciake rĩu nĩ okenderie cukuru citũ kĩmatumbĩ. Na nĩ tũraheana fortified porridge. Fortified porridge thĩinĩ tũkũhe ciana citũ nĩ cũrũ ũyũ rĩrĩ ũkoragwo na all nutrients. Ũrĩa ũcamaga njũgũ karanga ndũ icio ciothe. Cũrũ ũcio tũrenda tondũ cũrũ ũcio hana irio. Rĩu twĩna mũbango ũcio na of course ciana igĩcoka cukuru May nĩ irĩrĩaga matumbĩ na cũrũ marĩnyuaga every day. Koguo mwana wa mbere nĩ wamũhe kĩndũ gĩtagwo motivation na nĩ wakiriĩtĩra mũndũ wĩra wa kwendagia matumbĩ na cũrũ. Then on the issue ya education rĩ tondũ no tũkoragwo na party ĩngĩ ĩtagwo social affairs. Nĩ tuoire wĩra wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutwo nĩ national government no na ithuĩ tondũ itũ nĩ devolved rĩ tũgateithĩrĩria hanini na kĩndũ gĩtagwo bursaries. Tondũ nĩ tũraheanire bursaries cia 100 million na nĩ second igũkorwo ikiuma by the close of this week or next week. Then thutha ũcio rĩ May nĩ tũrekĩrire supplementary tondũ nĩ tũramĩhetũkirie tũrekĩra another 100 million. Koguo May nĩ tũkũhe ciana ingĩ bursary. Then tũhetũkia budget ĩrĩa main tũhe ciana ingĩ nyingĩ bursary 100 million. Koguo gũkora mwaka ũyũ tu nĩ tũheanĩte milioni 300 cia bursary unlike in the other regime kũrĩa kũraheanagwo milioni 100 million per year. Rita rĩmwe kwa mwaka. Rĩu nĩ ona ithuĩ tũheanĩte milioni 300. Mũraheana through kĩ tondũ hĩndĩ ndaiguĩte kanegene ka bursary? Of course gũkoragwo na committee tondũ wĩra wa MCA nĩ ku oversight. MCA ndakoragwo thĩinĩ wa committee ya bursary na ti member nĩ gũkoragwo na chairman hau na hagakorwo na mũndũ ũrũgamĩrĩire youth, mũndũ ũrũgamĩrĩire andũ arĩa mena mawathe na mũndũ ũrũgamĩrĩire ndini kana kanitha na mũndũ ũmwe wa tũmetaga CBOs kana community based member either mũndũ wa biacara kana mũndũ wothe wa itũra. Ndaiguĩte gũkĩnegenwo anga ta bursary tonyete wa Matangi Foundation nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio kana? Ũrĩa ngwĩrire nĩ atĩ thaa ici tondũ interest nĩ nyingĩ andũ methaga tu kaũndũ wa Matangi Foundation rĩ andũ acio nĩ a Kiambu tondũ ciana cia wa Matangi atĩ agĩciarĩte atĩ pasi tondũ nĩ watũgakĩrana kana nĩ wa Matangi Foundation kana Ngaruya Foundation o Kamau Foundation nĩ a Kiambu and they are entitled. Rĩu tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ bona Kamau atĩ tũraheana ta rĩu rĩ tondũ nĩ watũkerana marĩ wa Matangi Foundation nĩyo rĩ niĩ kuma 2013 ndĩire nyonete wa Matangi Foundation mathiko-inĩ ikaheana ngari cia mathiko tũmeme kĩrĩa kĩngĩ maĩ all over tũkaheo services for free. Rĩrĩa andũ aya maratuĩka nĩ marekĩrwo committee-inĩ rĩ mahĩtia meko hĩndĩ ĩyo tũraheagwo service nĩyo kamatona matarikaga nĩ wa Matangi Foundation hĩndĩ ciothe gwakuo kana kĩ njigua andũ makiuga wa Matangi Foundation nĩ hũrĩrwo kĩ thimũ. Wa Matangi Foundation nĩ hete andũ computer kahe andũ everything tondũ nĩ andũ mokĩte marĩ aingĩ ona Ngaruya nĩ wa Matangi Foundation because I'm a beneficiary tondũ nani ndanaheo kameme kau twĩna thĩna. Koguo rĩ wa Matangi Foundation nĩ andũ a Kiambu no rĩu to mũndũ nĩ arenda kũrehe politics rĩ akenda kuonania tarĩ brother cia governor kana sister ciake no nĩ andũ a Kiambu. Koguo hatirĩ niĩ ndingĩatirĩ mahĩtia me hau tondũ nĩ andũ a Kiambu Kamau witũ ta rĩu ngeca tondũ mekuona nĩ arata akwa rĩ we work together tondũ no tũhũthagĩra ona hĩndĩ ĩrĩa tũraheagwo maĩ for free na medical and all those other services. Good, tũrakũigua mũno. Patrick Ngaruya MCA Tigoni Gesha kana nĩ Gesha Tigoni nĩ rĩkũrũkaga mbere either. Okay, kũrĩa kwanyu Kiambu rĩ tondũ we rĩu wa Committee Education na Finance rĩu nĩ ona rĩu nduĩkire gũkũria cia Kiambu mũno nĩ kwĩrĩga andũ kwĩrwo nĩ mekũregister NHIF kwa kila ward waku nĩ mandĩkithirio
nä twandä kä thirie no ndärerwo haha nä mä eri ätatå kuma andå mandäkithio no matie maranjia kå rä hä rwo nä må ndå å retwo baba arä kä andå tuthä ka nä ngwenda gå cokeria baba ekä andå tu ndä mwä re må bango wa NHIF tondå ngä rora thä inä wa manifesto ya gavana tondå niä nä ndä mä thiä te thuru yothe gwä kä ndå gä tagwo universal health care cover ona ä kä rä thä inä wa national government na gavana witå tiga andå hihi matarenda marateng'era må no makaga kwenda kwaga kå mwandastandi rä gavana 048 ngwä te å guo tondå naniä njä tagwo tigoni 001 rä u wona ngä gwä ta 048 nä kå kä menyera näguo thengia rä u ngauga ta rä u mbiru cia thibitarĩ every weekend niä no mwaka ngahå thä ra kuma må huko wakwa ngiri gä baå na medical bills ta rä u ira kå rarä na ta ithano na harä a wathiä wä hinyanä rä irie å kaheana mä tä ĩtano rä u å gä thiä te harambä ithano no igua nä ngiri 25 mbiru icio cia thibitarĩ rä tå kä å rania atä rä rä how can we address this issue nä twandäkithie kä ndå gä tagwo UHC ä yo na nä kä o wonire gavana nä maragire na agreement na service providers na nä egå cekio 100 million cikio thä inä wa kä ya NHIF nä getha må ndå wothe rä tå ratagetia andå mirioni 1 må ndå wothe akorwo nä arakä tä rwo nä nyamå ä rä a ya kaunti na nä kä o å rona tå randä kithie andå meyandä kithie na nä twandä kithä tie andå nä getha twarä kia gwä ka å guo rä tå nengere andå kandi by mweri wa June andå nä mekwambia kå hå thä ra kandi icio na ti kandi å rä thiaga tu å kaigä rä ra kä rore na wega wa nyamå ä no nä atä ä gå gwä kaba kira kitu tondå ya mbere nä rakå rimitaga thibitarä å ngä rathire thibitarä ä mwe tu no ä no nä å gå thiä kä ambu å thiä tigoni å thiä kä njabi å thiä kå koguo å ndå å cio wa NHIF nä å gå korwo å kä rutithio wä ra by June mũico-inĩ tondå tha ici må ndå å gwä two Kang'ata nä onire idea ä no ä kä ambu nä njega na akä request andå a NHIF mambe meke atä mathi Murang'a koguo mambä te gå thiä Murang'a once they are done with the Murang'a we shall be able now to implement to full. Okay, haya ciuria cigana na turekie tigoni 001 tigoni 001 ndirerwo ngwire atiriri tondu uri wa committee ya finance ni Alex Gathi wa Tanalop mwarie uhoro wa parking within Kiambu County irathie nginya 5 pm it's unfair nona kurihia andu parking nginya thaa 11 ri kai Kiambu yatuikira Nairobi hasa hau no angahena miscommunication tondu yo nä twekire twä kä ndå gä tagwo nä twekire finance bill to finance bill nä we tå heaga rå tha rwa kå ngania magoti na nä twaddressire issue ya parking koguo ndä agä rä gå thiä kinya 5 it's supposed to be 24 hours rä agä rwo kå må kava tondå å tukå of course gå tikä rä hagio gutikiri na andu akanju ta riu ri reke nyite ora ora ngarũia ta riu ingioya igioka thaa ici Kiambu ndehe parking ithatu ri jabatie gukarihio ringi rucio thaa ithatu tondu egũkorwo 24 hours ini riu hau angikorwo no akorwo we ndara understand tondu niguo kwagĩrithio na kĩwatho ingĩrĩhĩra parking Kiambu ri njoke thiĩ Thĩka ri nĩ ngũrĩha ndũkũrĩha tondu wakĩrĩha Kiambu tondu tuhũthagĩra system na system ĩronania atĩrĩrĩ Kamau nĩ okarĩ mũru nĩ arĩha parking rĩu wathiĩ Thĩka rĩ you only need to show the message tondu warĩha thirikari ĩmwe otherwise ũngĩũka rĩ mũru atĩ ũcoke ũthiĩ rari kana kũrĩa kũngĩ rĩ tũgũkorwo tũgĩkũ double tax haya nĩguo hau nĩma reke tũrĩkia ngarũia na mĩcara ndaigua gũga atĩ ndogaga kũthĩra o weekend degree ciaku kĩbaũ na maũndũ ndarigwo atiriri kana hihi nĩ tondũ we chairman wa finance tondũ MCA ingĩ njiguaga magĩka ta rĩu he ũmwe ũkaĩte mũno haha ndikũmũgweta rĩtwa no MCA nĩ mũrarĩhwo mĩcara inyuĩ kũrĩa county na aruti a wĩra nĩ mararĩhwo tondũ ngoretwo ngĩigua andũ magĩkaya mĩcara kenjuge for now Kiambu mbeca nĩ kũndũ guothe gũtarĩ na no reke nyambe appreciate mũndũ gwĩtwo governor tondu we nä ageretie må ndå eka wega nä erwo nä eka wega kå rä a kå ngä guothe andå mena challenge no gavana nä ageretie må no tondå Kiambu rä
ona hiya iko tutirihitwo mbeca no agacia mweri umwe no urathi wakora county ingi to ni turaragia na wakora kinya mieri 5 matirihitwo so we ni ageretie muno tondu ni arageria gwika maundu na njira ngurani koguo angiheo kahinda na andu metikire tu kumuyukia ri I'm very sure Kiambu ni ukorwo na mbere. Good. Haya tukirekia ukiwaga uhoro challenges iria nene urona cie kwanyu na uria cingiandura so ni njui riria mugucamania no iguaga mundu mathina maria roiga ungi ukahota kuona atiriri ward cianyu ciothe ri thina uria muingire ni uyu priority ri bati ukorwo iri no maundu ta macio tigoni 001 ukiwaga uhoro challenge iria ingiwa ikuona ingenda address kinya hii ni president witũ although nĩ njũĩ ndarakĩigua gĩkũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo Ward Development Fund ta rĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo MP nĩ akoragwo na CDF ingĩ challenge kana njuge nĩ tũrathondekire watho nĩgetha MCA agĩe na kĩtĩ ya Ward Development Fund atĩ nĩ mũrĩũkaga mũgacira na andũ a ward mũkaheana priority ya maũndũ marĩa mũrenda mekwo tondũ as of now the governor is the executive na ithuĩ wĩra witũ ta assembly nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca governor nĩ ahũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire rĩu twagĩa na ward fund nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ tondũ MCA nĩyo tindaga ground MP na andũ aya angĩ me igũrũ rĩ rĩmana matikoragwo kũu no ithuĩ no must ũkorwo ground wende kana ndwende tondũ kũu nĩ kũ wathurĩirwo rĩu ũgakora challenge citũ ciothe nĩ atĩ mũndũ wothe wa itũra agĩa na gathĩna ararĩra mwana aigatwo cukuru aingĩrwo nyũmba renti kila kitu nĩ MCA rĩu icio nĩcio challenge tũkoragwo nacio na andũ kuona we nĩwe ũkũmahoneria mathĩna mao mothe angĩ nĩ megũgĩkwarĩria ũru angĩ nĩ megũkũruma so we have got those challenges atĩ wakora ground mũndũ wothe ararora we nĩwe saviour kaũndũ gothe gekĩka muthuri marũa na mutumia nĩ ũhũrĩirwo thimũ yani so many things ugakorwo so many challenges na no rĩrĩa tũgũkorwo na ward fund we shall be able to address some of those issues. Haya nyongera ndeka igĩrĩ tu njũri ciũria ciĩ haha he mũndũ ũretwo Macharia wa Wambui ndikane ũmũĩ Macharia wa Wambui nĩ wa kuma kũrĩa Limuru East ajira niwe MCA wa kũndũ kũu nĩguo tona ngoro itoĩ haya ajira ngũria ciũria igĩrĩ tu nĩ MCA mwenzako kĩũria kĩmwe why did Governor Matangi make a stranger an acting CEC roads somebody not vetted by the assembly kĩu nĩ gũcokia abĩcokia bona kama ujuge njokerie mũthuri ũcio mũrata wakwa tumwĩtaga Kawambui niwe MCA wa Limuru East nĩ neighbor yaku rĩu nĩ neighbor eroria neighbor rĩu njuge atĩrĩrĩ thirikari ndĩkoragwo na vacuum kana hatirĩ irima gũtirĩ hĩndĩ kama wona gwaku mũciĩ onawe ũngĩtua gũthiĩ thabarĩ na tuge wĩna tondũ kĩrĩ na mũciĩ mũnene Ngai nĩ akũrathimĩte ndũngĩtiga mũciĩ waku ũguo mwathiĩ mũciĩ ũrĩngĩ wathiĩ thabarĩ tondũ andũ nĩ mathiaga trip mwĩna family nĩ ũkwĩra mũndũ neighbor ndoragĩra mũciĩ ũcio tondũ ndeka atĩa ndamba kuma rĩu nao haha rĩ governor atirĩ watho unĩte tondũ gũtingĩikara atĩ ũguo gwĩ gĩceng'ũ no mũhaka kũgĩe na mũndũ wa kũnyitĩrĩra ihinda rĩa kinya rĩa veti nĩ tondũ nĩ rĩgũka rĩ oka tũtigũkũmũ veti no rĩu hatirĩ atĩ na mahĩtia mekĩkĩte hau tondũ nĩ kũnyitĩrĩra nyitĩrĩire nĩgetha wĩra ndũkarũgame na nĩgetha wĩra ũrutĩke haya kĩu kĩngĩ kĩa Kawambui neighbor yaku why is the absorption in Kiambu ni 9% for development budget 8 months later the governor has absorbed only 800 million versus the 6 billion nĩwanyita kĩu ndanyita arori horo wa mahũthĩro marĩ ma mbeca iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũrutithĩtie wĩra bwana kama ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ hĩndĩ thirikari tũreka kĩndũ gĩtagwo formation na ũrĩa ngũkwĩrĩte kwĩna maũndũ maingĩ biũ ta rĩu gwa Kawambui ũcio rĩ tondũ na nĩ wega ngwĩre rĩ nĩgetha address kĩũria kĩu gĩake rĩ thaa ici ngathĩti ũmũthĩ na page 20 tondũ nĩ gũkĩmũramũraga rĩ athome hena tenda gwake nĩ kũrakwo dispensary
kwena thibitari 19 irakwo before the close of this financial year irathira June 30th kugo gwaka wambwire muru istire nigetha tuhote kuhuthira mbeca icio arauga ri nikio ngathitio muthiri page 20 ri ina tenda icio koguo thibitari ni igwakwo na mbeca icio raiga ciho ni cio imwe tukuhuthira gwika ate gwaka thibitari icio neguo mamenye turake miaka level ya the standard level na ukoro A3 level 3 neguo haya wacoka uthi umere atiriri ndero ni Martin Mutito ati ungirihia ciringi 50 githunguri parking ucoke ukeke Abu Town na kuona urire haigana hau ni tukorora hau atiagiriire oguo niguo ndero ha ati ungirihia 50 githunguri ucoke ukana ngari Kiambu witagio ciringi gana rimwe ona director wakwa ugo to bread na rajira nima ugo niguo Kiambu gwikagwo na ithuĩ twi Kiambu ingirihira kirima mbogo ithiti Kiambu joke thi nginya mai mahiũ eto Kiambu ndikire county imwe you are right hau ni tukorora tiguo finance bill irauga hau ni tukorora thengio ngaru ya riu kiuge horo no githio mageithia acio murutaga wira nao mwiko asembly nao ni ukomakora ni mugucira wa mbere ngicokie ngatho muno na he murata wakwa muno wakwa witeithie witagwo mwiferi njuge mundu gwitwo Jiji Kariuki uria wahoja muno tuirigite utire thirikari ya mugoma niguo anjirire mutiga riu na ithu twakiuga atiri njambati kere ni turaingirie siasa-ini na ithu tukuruta wira uria kwagiriire njire andu angeca tigo ni magie no kiririria na wira ni tukuruta na njuge kiria gi na bata ici ni tuheo time hanini nigetha ihinda ria kinya ria kumaka kigerio mugatumakira kigerio twikite no ndungimakira mundu kigerio atekite kana karatathi blank uge mundu ucio agia noti koguo no muhaka hakorwo hena ciuria hakorwo hena anja nigetha hote kumaka no tutingimaka ciuria tu ati woria mundu ucio yocokio make that will not be fair riu nani ngauga governor witu Kimani wa Matangi aheo nafasi ya rute wira twina confidence nake ni ndiraria data MCA muthure wa UDA ndwamirire ngeca tigo ni twina confidence nene biu na governor witu Kimani wa Matangi na wira ni ekuruta tumuhe nafasi na tutige guthikiriria ni sales na na ndo amuhu na njuge speaker witu Thiong'o ni atutwarithitie wega ni mundu wa bata ni ahotete ku unite bunge na Kiambu ni guthie na mbere twenda gucenjia Kiambu na ni tukurehe ugaruruku na andu ni mekwiririria Kiambu na ni mari nda guikara Kiambu tondu ni tukurehe ugaciru thiini wa Kiambu county Thank you muno Patrick Garoya Tigoni 001 asante ndu wa gukana gwitikira kurio na gucokia ciuria ndatheka ni hau ndaigua uga naysayers nini nguthi korora cio ni ana Gikuyu njirogwa githinjuka muna Reverend Patrick Kenyanjui muthaitire mbeu njithi nie njitagwo Kamau Akang'ethe na kindu thuire Garoya witu no mehe thank you